Handå tu aretigira kuga na nä gå mugira to ndiragätigira Ruto niwe uranyanyasa Mount Kenya gutire mundu ungi wina uhoti wa kunyanyasa kana gukandamiza Mount Kenya tiga Ruto mwenyewe tondu uria withi wake immediately ni rigathi wa Gachagua nanyita kwa giko he mundu urahahama ihoto kana arahotomia ihoto cia muikari wa Mount Kenya no nginya ko na hinya gukira rigathi wa Gachagua na gutiri ungi ni William Samoei Ruto no nginya andu mamenye uguo tutiragitigira tondu ni gukihana Njoke njuge atiriri warugaga ri ni atobokaga na wainaga ni aroragirwo nanyita cokera hau warugaga ni atobokaga na wainaga ni aroragirwo mundu gwitwa rigathi wa Gachagua na ndona murauga kwina ngayukano thiini wa thirikari andu igia njuge gutiri njatokano thiini wa thirikari acha to thirikari ni thirikari ni matirarwa gari nea tithwe tia rigathi wa Gachagua acha ndi na ari angi aya angi ni handu maigirwo riu niraho riu magotonya mutwe kuria mataretwo ri nikio mararingana na to thirikari tiao na tia Mount Kenya au mutika na henio na rigathi tha ici no ugatetia mundu wa Mount Kenya kinene kia andu aria magithurire thirikari no makiria Mount Kenya bani ya abunge aria twina gikuyu-ini maigire Atiri my friend reke nguire thirikari no wenda kumenya tia Mount Kenya ri thikiriria mia wa Gachagua yo kumenya tia mundu wa Mount Kenya na maramunyanyasa ni anini yake aria me hakuhe na president eyo ni meri no anyita anini yake juniors karine ya UDA na thutha wa kuga uguo ri agacokerio akerwa atiriri wezi twambie tusifanye siasa Mount Kenya unatuambia tusifanye siasa na wewe unaambia ukiwa kwetu nanyita that should tell you something